Kiumia giukite mendekithia mawatho wa kigena magitamanio bunge-ini ya kibũrũri kwaya bũrũri ũcio kĩmirũrũngano-inĩ thutha wa atongoria Azimio kuga ino noyo njĩra ya mũthia ya kũrũgamia mũtaratara ũyũ. Akiaria mathiko-inĩ ma tatawe ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte mendekithia mawatho wa kigena ma mwaka ũyũ nĩ mũgarũ na ciĩranĩro cia thirikari ya President William Ruto amu sekta cia mũhũri biacara wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩcio itongoretie harĩ mendekithia ma nyongerera ya igoti, na rĩu augĩte Azimio ĩngĩkahotwo bunge-inĩ kumana na ũkunderu wa namba hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtiga kũhua firingi ya mĩrũrũngano. Sisi kama wana Azimio tunasema kwamba kiwango ambacho wana Kenya wanaulizwa walipe ushuru huo haiwezekani. Umaskini ni mwingi, COVID kwanza ilianza na kwingineko duniani kote. Serikali za dunia zinajaribu kuona vile wananchi wanaweza kujimudu, lakini hapa naona bado tear gas iko njiani. Na sisi sio wenda wazimu, tulisema hivyo. Na kuna mambo mengi, cost of living, gharama ya maisha ambayo haiwezi kustahimilika. Igongona-inĩ rĩrĩ Senator Dan Maanzo augĩte thirikari ya President William Ruto nĩ ũranĩtwo kaimana na mũgambo wa Kenya, na rĩu akauga ũteti wa gũcokanĩria gĩcigo gĩkĩ nĩ ũkũnyitithio thing'a rungu rwa Kalonzo Musyoka, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Mike Sonko. Ruto akuwe rais, na lazima nikimkumbusha ni ile kura Sonko aliama nayo Azimio akaenda Kenya kwanza. Hiyo ndio ilifanya shida. Kama si Sonko wange shida, kwa sababu siasa haizi kututenganisha. Yeye akiwa upinzani, mimi niko kwa serikali, uhusiano wetu yeye kama relative wa hii familia hatuwezi kosana ama kumkana sababu ati yako upinzani. Shero na familia. Dereti ya Azimio gũcoka mĩrũrũngano-inĩ nĩ ĩhũrĩtwo njeki-inĩ Martha Karua kũrĩa anyitanĩire na ateti angĩ mathiko-inĩ ma ũrĩa warĩ mũnini wa meya wa Nyahururu. Gũkũ Karua akiuga thirikari cia na hau kabere cianang'etherwo na mĩrũrũngano, Akenya mangĩaga kũiganĩra na mamwe ma matua, rĩu akĩũria thirikari ĩtĩye gatiba mĩrũrũngano yacokereria. Kwa wale hawajui historia, maandamano ndio inaleta mageuzi kwa hii nchi. Tiga nĩ maandamano thirikari ya KANU ĩtingĩagũire, na wĩra wakwa ndĩ Azimio to wa kũbũrĩra thirikari rũbĩ kana kũmĩgoca. Wĩra wakwa nĩ wa kũmabĩka, na ngwĩkara ngĩmabĩkaga nginya kĩrĩa kĩothe wĩrĩrwe ũkĩone. Na rũciũ ndakorwo thirikari-inĩ makorwo anja, wĩra wao gakorwo wa kũmbĩka, ti wĩra wa kũnyinĩra. Atongoria angĩ arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ magĩtongorio nĩ Senator wa Laikipia John Kenyua magĩtetera thirikari maugĩte mendekithia maya marongoreirie gũtura mĩeke ya mawĩra makĩria tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia raithi, kũrĩa thirikari ĩrongoririe kũrengaga aruti wĩra a thirikari gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mĩcara, na ũguo makahoya mũng'ethanĩro ũmahe ihinda. Nĩ twerĩire andũ atĩ anake aitũ nĩ mekũheo mawĩra, na nĩ ndetĩkania na acio marauga, na nĩ ndetĩkania na finance bill hau ĩrauga ati Joshua Irungu aregwo gĩcunjĩ gĩa 3 na Kabametho aregwo gĩcunjĩ gĩa 3 na andũ othe mena indo ciao. Najua wataunga mkono huko kwa sababu hii mambo unaambiwa mambo ya helicopter, sijui helicopter haifanywi ikatwi kodi, hakuna kitu kama hiyo. Kai Kenya kuna helicopter cigana. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.